Kiumia kihituku ni igoti riatuire ati kanitha wa PCEA ukoretwo mugunda-ini uyu uria uri Uthiru mugaru na watho kwa ihinda ria miaka 30. Back in 1978 na ploti ici twaheirwo ni councilor wari kuo wetagwo Kanitha Njoroge na ya twaheirwo ploti ici kuma hindi iyo na kaitho turite haha tugacoka tukaigua ati ploti no ni ya mundu individual na kanitha ni guthario nigetha ati nengerwo mundu individual ngakiuria aiko ni akendeirio ri tutirakira nendeirio ri ni athire gwika search. Rigitwo mugunda uyu ni wa uria wari mubunge wa Wanyiri tauni Wanyiri Kihoro. Kanitha riu ni ureganite na itua riu na ugacokia ciira riiko. Agurire mugunda uyu according to the documents 1983 na by that time ithui already ni twa occupyite mugunda uyu na tugaka kanitha na ni kwahoyagirwo. Kanitha uyu urateterithia ati waheirwo mugunda uyu mwaka-ini wa 1978. Urugamiriri wa kanitha uyu urahoya thirikari ya kaunti ya Kiambu na ruhonge rwa kurugamirira migunda NLC gutuithania githagathago kiria kiri kuo gatagati-ini ga kanitha uyu na Wanyiri Kihoro. County government na land commission maigirire niguo matwire oma wohoro uyu tondu ndathikiriria kuma kwe mutungatiri na atongoria kanitha ni marauga mugunda uyu maheirwo tene na mundu ucio rauga ni hake ona ndigwiciria niyo mugunda uyu wiko. Wanyiri athire igoti-ini na akiuga kanitha ucio ukoretwo mugunda-ini wa mutumia wake mugaru na watho. Igoti ni rituite ati kanitha ucio ni wageragia gutwarithia mitaratara itiganite ya mugunda ucio ukimenyaga mutumia wa Wanyiri ari murwaru. Igoti riraheanite thikũ 90 kanitha uyu korwo umomoretwo na weherie indo iria iri mugunda-ini uyu. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Wanyiri Kihoro.